IBC rutite mutaratara wa mehariria mayo ma githurano kiria gigacokerwo na kiria kiraririo tariki 17 mweri ukite. No mehariria mayo mathanganirio ni ngwatano ya NASA na iria nginya kaire-ini gakereganite na giathi gia tariki 17. Iroi-ini ria NASA kuri IBC umuthi rikiuga matina kuruhanio hari gukinyaniria tariki iyo na mehariria magi na kwenda kuruhanio hari mehariria maria marathii na mbere. No kamiti ino ikienda ciama cia kiuteti kwe gitio wiathi wayo hari kuhariria githurano giukite. We are asking Chebukati and his commissioners that they must follow the law, and in this regard we are talking about the Constitution, the IEBC Act and the election laws in all their deliberations, and prepare the country for the repeat elections of 17th October. IBC ningi gitetera kumana na gukinyaniria no President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makang'ethana hindi ya githurano giukite. Mwikirĩrĩgĩti wa IBC Wafula Chebukati no tĩrithitie ati itua riao riraumania na itua ria igoti ria mwaka wa 2013. Kũringana na itua riu ria mwaka wa 2013 riakinyanirie tu no aria matitie maumĩrĩra ma githurano magĩrĩirwo nĩ kũng'ethana na ũrĩa wanota mũhotani hindi ya githurano gia gũcokerwo. IBC ningi ĩkĩranĩra ati meharĩria ma githurano kiu mambĩrĩirie tariki 4 mweri ũyũ thutha wa gũteanĩrio kwa maumĩrĩra ma hau kabere. Mihang'o ya mitambo ya KMC gitanyo guthie na mbere nginya tariki 16 mweri ukite. Ona mĩario ĩgiĩ kandarathi itiganĩte no irathie na mbere gitanyo kuinĩkĩrĩra tariki 11 mweri ukite. Na kwambĩrĩria tariki 24 mweri ũyũ wandĩkithia wa aikia a kura nĩguo kambĩrĩria na guthie na mbere nginya tariki 8 mweri ukite. Register gitanyo gucabithio tariki 8 mweri ukite. Mihang'o ya guthomithia aikia a kura nayo gitanyo kwambĩrĩria kiumia giukite. Kamiti ĩno ĩgĩthemana na ũingĩ wa kura. Na kabini iria irambĩrĩirie kiumia gĩkĩ rĩu gĩtanywo kũhingwo tariki 14 mweri ũkĩte thikũ igĩrĩ tu mbere ya gĩthurano. Meharĩria ma mũthia ma gĩthurano kĩu magĩtanywo gũthiĩ na mbere gatagatĩ ga tariki 5 na 15 mweri ũkĩte mbere ya gĩathĩ kĩu gũthaganio tariki 17. Kamiti ĩno ĩkĩandĩka makĩria ma maabitha 100 arĩa 50 arĩa mekũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩu, hamwe na arĩa makarani na arĩa makwamũkĩra ũrutani kuma kũrĩ kamiti ĩyo. Ni kamiti ĩrĩa ningĩ thingatĩte ministry ya kĩgĩna kwĩka mĩhang'o ya kũrekereria kĩgĩna kĩa meharĩria ma gĩthurano kĩu. President Uhuru Kenyatta nake agĩtanywo kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge wa kerĩ kiumia gĩũkĩte thaa 8:30 mĩaraho harĩ gĩikaro kĩa mbere kĩa hamwe kĩa bunge. Na ona ngucanio ya kamiti ya IBC ĩtarĩ iguithanio, mwĩhoko wa kamiti ĩno nĩ atĩ gĩikaro gĩkĩ kĩa bunge nĩ gĩgũcokereria na kũhĩtũkia budget ĩrĩa ĩkahũthĩka harĩ gĩthurano kĩrĩa gĩgacokerwo. Kiama kia Jubilee kĩrĩ na mwĩhoko atĩ ũingĩ wa bunge-inĩ ĩno ya bũrũri na bunge ya Senate nĩ ũkũmateithĩrĩria harĩ kuona ũingĩ wa namba cia kura. Griffotera Inoro TV rĩtũra kwa Macharia wa Gachuru.